wa mai na utheru makiria ma family 150 nicio ikuguneka. Anigige wa Nyamo ni aratariria. Uhoreru wa mĩciĩ ĩno nĩguo koretwo kĩhitha nyota na wagi wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire itũra rĩrĩ rĩa Manela. Kĩhitha nyota na wagi wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire itũra rĩrĩ rĩa Manela, no gũkinyio kwa mĩberethi ĩno ya gũtambĩria aikari maĩ nĩ kwarahũrĩte mwĩhoko wa kũmahũmũra thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ iria makoretwo magĩthiĩ. Ng'aragu ĩyo na nyota ĩyo mararĩ nayo nene nĩyo twoka kũnina, na maĩ maya tũramekĩrĩra nĩ maĩ mega, maĩ mathimĩtwo makonekana nĩ mega, tondu thiini wa Naivasha itura riria rikoragwo na maĩ mega biũ, borehole iria njega biũ cironekana thiini wa itura riri. Thĩinĩ wa tũkoretwo twĩna guo wa maĩ, maĩ nginya kũhũra nguo, gwĩthamba, maũndũ maingĩ marĩa mothe maĩ makorwo makĩhitaji nĩ tũrakoretwo tũgĩthĩnĩka nĩmo kwa ihinda iraya. Aikari makigathĩrĩria ikinya rĩrĩ na kuga rĩ wona hathara ĩrĩa ĩrokanagia na thogora wa kũgũra maĩ nĩ gũcoka thĩ wona maĩ maya marĩkia gũkinyio mĩciĩ-inĩ yao. Ndĩragũraga mabunda mũtũngi ciringi 10 kaitarutwo handũ hanene mũno. Maĩ mau tũtirarĩ na manamo tondũ mangĩ nĩ mabunda, nduramu tũtiũĩ kana nĩ ithambagio, tũtiũĩ maĩ maratahwo kũ, no nĩ tũranyuaga tu na wĩtĩkio na Ngai agĩtũteithia. Atumia aitũ nĩ marutwo mĩtũngi ng'ong'o ya gũtinda tũgĩkua maĩ, ciana citũ nĩ cigũthera mĩciĩ itũ, nĩ tũkũhota ona gwĩka maũndũ manene namo, ona ũngĩhanda itunda gwaku nĩ ũrĩhotaga gũitĩrĩria maĩ. Rĩu ũnyitanĩri wa aikari na thirikari ya kaunti nĩguo ũrehokwo gũkinyĩria aikari maĩ, magĩtanywo gũteithĩrĩria wenji-inĩ wa mĩtaro ya kwara mĩberethi nĩguo matambĩrio maĩ. Mĩtaro ĩno ĩkwenjwo nĩ anake, atumia, athuri, airĩtu ona ciana a itũra rĩrĩ. Ona angĩkorwo mũndũ ekwenja mita ĩmwe mararĩho ciringi 50, nĩ ekuona mbia cia kũgũra mũtu hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ĩno ĩratanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 3. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anigige wa Nyamo. Kumana na wongerereku wa riboti cia mĩtino ya andũ kũgũthwo nĩ ngari barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika, taũni ya Juja, rĩu rũhonge rwa Kenha nĩ rũrutĩte mĩhĩnga ya kũnyihia ihenya rĩa ngari mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũgũtiga mũingĩ ũtarĩ na wĩki tiga kũhũthĩra ndaraca cia gũkĩrĩra barabara. Mũnini wa komanda wa borithi wa mwena wa Juja, Pixley Ndwiko, agĩtongoria mĩhang'o ĩno augĩte o kiumia borithi matiagaga riboti ya mũndũ ũkuĩte nĩ ũndũ wa kũgũthwo nĩ ngari agĩkĩrĩra barabara haha. Kate Muthoni ena ũhoro makĩria. Mutugo wa andũ kũhĩtana na kũhĩngĩcana na ngari makĩgeria gũkĩra barabara taũni-inĩ ya Juja ũkoretwo ũkĩyumĩria o mũthenya, ĩndĩ borithi makoretwo makĩhũrana naguo na kũhinyĩrĩria andũ mahũthĩre ndaraca cia gũkĩra barabara nĩguo gwĩthema na wongerereku wa riboti cia mĩtino barabara-inĩ ĩyo. Nĩ nyonete mĩoyo mĩingĩ mũno ĩgĩkua haha na ndanagũthĩrwo haha ngĩthiĩ gũkĩra, no rĩu nĩ ndĩrahoya, nĩ ndĩrona hena kĩhoto mekĩre bridge. We have been having 2 to 3 deaths, 2 to 3 fatal accidents here per week. Nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ iria ikoretwo ikĩyumĩria o kiumia nĩ ũndũ wa mĩtino, rĩu rũhonge rwa Kenha nĩ rweheretie mĩhĩnga ya kũnyihia ihenya rĩa ngari ĩrĩa ikoragwo taũni-inĩ ya Juja, na oho rũkagathĩka mabati ma mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo kũhinga njĩra ya mũingĩ. Anybody who is found crossing, and they are warning the general public, it is against the law to cross this highway other than using the footbridge which is constructed by the government. You are not supposed to cross along the highway apart from using the footbridge. To cross here, it is an offense from now. Nĩ ũhoro ũmenereirio na njĩra nene nĩ aikari a mwena ũcio arĩa maugĩte rĩu magũtigwo na gĩbarũa gĩa gũthiĩ kilomita 1 nĩguo gũkinyĩra ndaraca ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Rĩu heherio kĩrĩa bump ĩno nĩ kuonania ciana citũ no mũndũ athiũrũkire nginya Juja nĩgetha arehe mwana cukuru gũkũ. Tũtirĩ akenu ta andũ a nduthi haha, andũ a tukutuku othe na nginya andũ a nyeni, gũtirĩ mũndũ wĩna raha on hanini. Tũrahoya Kenha matwĩkĩrĩre footbridge ona tũtiroria ne icio nene tere ĩkĩrĩtwo harĩa KU andũ makĩragĩra, just a simple footbridge
twikirwo teo nigetha tukirage na andu matige guthinika. Onjoria mwena ucio onao ni marateta makiuga itua ria kuria muingi tukagerera barabara-ini riri kuhutia biacara ciao na njira nene kuona hau niho monagira aguri. Urakora mundu ena chemist mwena uria na customer ake ingi ni a mwena uyu matingikira riu. Urakora mutumia aroka na indo ciake umite mugunda agakinya hari agatuika stranded akarigwe kurora nako na tukoragwo turi ingi muno huka aria tukoragwo tutegemeire fare no especially season ino ya December na tondu kwira wa gikoini gutire mukanye ikanyaga ikanyire ria ngere turenda kuria atiriri gitumi gia turutirwo bump niki handu hatwikirwo bridge no bridge ni njega at least nikuiya maira ku iguru. Afitha a Kenha maugite ni magukorwo makieheria ruri rwa kuria ngari cithie kahora na thibidi ya 50 hari o itha na riu magwikira ruri rwa gwitikiria ngari cihuthire thibidi ya kilomita 100 o itha itemini ria gutigira aikari matiracokereria mutugo wa kuitana na ngari barabara-ini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Orere bururi uthiete na mbere kwihariria gutabania ithurano nene mwaka ukite makanitha matiganete manyitanire na athuri a kiama kia athuri a rurire rwa Ambere kuma kaunti ya Embu ni matabanetie igongona ria kuhoera gicigo kiu. Peter Mungai eno horo makiria. Etikia kanitha wa Anglican Diocese ya Mbere ni manyitanire na etikia makanitha mengi thiini wa gicigo giki niguo gukungwira miaka 10 kuma riria muthikavu wa kanitha uyu Moses Masamba atongorire mambura ma guthika na kuregana na utongoria wa muviriga maria matavanirwa kanithari wa Nyangwa. Gicigo kia Mbere ni gicikene muno na umuviriga na makiria riria ithurano ikoragwo ikuviriretie kuria ateti makoragwo makivunjia rumena gatagatiri kando a miviriga itiganite arita njira ya kwimathira ngumo. Ndio tulikuja hapa hiyo siku 11 December 2011 tukasema ile imepita tuanze maisha mengine mpya. Pia tukasema wanasiasa wetu kwa sababu tuliuliza ni nani anafaidika na hivi tena. Tukasema ni wanasiasa. Kama sasa hakuna hata waheshimiwa kukaribu. Kwa vile uchaguzi unaingia wakati huu, temperature imekuwa very high. Watu wamerudisha hii kesi tena. Na kurudisha hii tena ni kurudisha Kenya mbele nyuma. Na guku uteti wa kithurano kinene kiria gigekika mwaka muku ukinyita thinga ateti kuma gicigo giki ni maurite kuthingata uruma mate kuvunjia uteti wa muviriga uria ucungagirire gutigakora na uthii wa na mbere undu unyititwe mbaru ni commission ya wegusano bururi NCIC. Watoto wote ambao watataka kura na kuwa waheshimiwa ni watu wa Mbere, hawa ni wakabila gani watu wa Mbere, lakini yule atajaribu kutugawanya kikabila, kiukoo, kimiriga, huyo si kiongozi na zipewe kura. And we are the ones who are going to give you as an example to the rest of Kenya. We will do that during this period, especially as we are planning for elections. We want you to be partners with us, and we want to make you that house on a hill. Mambura maya wavone mavothekire kuvoera bururi niguo gugakorwo na thayo mbere na vingo wana thutha ya kithurano kinene kuria muthikavu Masamba vamwe na avunja engi marekererie ndutura cia rangi muceru takionerera kia thayo. Commissioner wa NCIC Ndagitari Samuel Kobia augite commission ino iratanya ateti onthe bururi-ri gutwarithia kampeni cia thayo itari na rumena agikuma aria maratwarithia na mbere uteti wa unduriri. Siasa yetu ya Kenya is very unfortunate, is tribal based. It's even getting worse because now each major ethnic community wants to have their own political party. How very sad. Because how can we, and at the same time, these are people who are telling us they want us to bring us and make us one. How can you unite people by dividing them in political parties? Wavo kanitha uyu no thundurite muvango wa kwambirira utauri wa kirikaniro kitheru na ruthiomi rwa kimbere niguo gutethia mavunjio ri na kugaciria unduire wa ruriri rwa Ambere. Vandori va Inooro TV kuma Mbere Therero kaunti ya Embu. Betagwa Peter Mungai.
Ngucanio ya kiwanja kia matatu kaunti-ini ya Naikuru ithiete na mbere na gutogota. Sako imwe ikiregana na uria kiharo giki kigayanitio. Matereba na arugamiriri a sako ici maratetia utongoria wa kaunti ino ni kwaga waragania na kwenderera sako imwe hari kugayania kiharo giki. Wangari Maria wa Muigana eno horo makiria. Ngucanio ni itumukite gicukiro-ini kieru kia matatu kaunti-ini ya Naikuru. Ikundi itiganite cia arugamiriri a sako na matereba ma matatu igiukanirira na kugucaniria kiwanja giki. Inaweza kuwa haji mtu mmoja apewe parking 11 na mwingine ana. Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Inawezekana aji mtu mmoja apewe parking moja na mwingine ako na parking zaidi ya 8. Hiyo inawezekana? Gikundi kimwe kirokirira utongoria wa kaunti ya Naikuru ni kiria maugite kwaga waragania hari kugayania kiharo giki, makiuga ni wendereire sako imwe na kuhinyiriria iria ingi guku ingi igitigo itari na kundu gwa gukuwira na kuiga athii. 34 SACCOs hazina parking hata moja. Na 27 SACCOs zimepewa parking moja. Na SACCOs 18 ziko na zaidi ya parking 8. Hao wako na parking 18 walipata haji. Ukweli na uwazi uko wapi? Gahe haisi ciraimbirire makiria riria atwarithia aya a ngari marahingire cioro cia kanjo na gucungiriria maabitha a borithi maingirire. Merumite keni makiuga no muhaka kihoto githingatwo ugai-ini wa kiharo giki guku magiukirira utongoria wa kaunti ino ni kwaga kumakuruhania mitaratara-ini ya kugaya kiharo giki. Kitu ambacho kinatukera sana ni vile hii uwanja umeweza kugawa because hakukuwa na uwazi. Uwezi ukahusisha ule mtu anafanya kazi na mwenzako aweze kugawa huu uwanja. Yes. Hiyo inaonekana hakuna uwazi na kumekuwa na unyanyasaji mkubwa sana. Riu moreti utongoria wa kaunti ino uingirire ucoke riko kugaya kiharo giki ringi niguo mihango ya ukui kiharo-ini giki ithie na mbere hatari ngucanio. Ndio kukuwa na uwazi, kukuwa na balloting papers. Kila mtu achukua namba yake. Kama umechukua namba 20, kama umechukua 200, kuna mtu utalaumu. Lakini mambo ya kukaa kwa mesa, mnaweza kupanga watu. Sisi hatutakubali kupangwa. Mutakubali kupangwa. Kiharo giki kia matatu kiahingurirwo mwambiririo-ini wa kiumia giki miaka 2 thutha wa thitĩnji cia matatu kweherio tauni-ini ya Naikuru iri ta njira ya kuthahuthia mwatikano wa andu na ngari tauni-ini ino. Ngiribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Na tugicokereria thirikari ya Kisumu kwambĩrĩria mũbango wa kũgiria ngari kũhũthagĩra barabara imwe cia mũciĩ mũnene wa Kisumu. Nĩ wĩrĩrĩrie kũgĩa na mũciĩ thĩinĩ wa Nakuru City igithia thĩinĩ wa Havana